Mundu gwitwo Kiengei Bishop Ben wa kanitha wa JCM muthuri uyu no watengerire muno no watengerithirio muno nginya gukinya handu ikiigirirwo ngufio wa kiigiriro ya ubishofu na mundu gwitwo Kiengei no ngugerekanirie na kihi kiruire class 4 tondu kihi kingi kiruire class 4 gicoke githio na mbere na githomo tondu tene ihe ingiaruire 4 ni thukuru ciatigaga cigagithie gukihura mabuti na gwika maundu maria mangi nigetha gigithie gitukane na imwana iria na kiaria angi nigetha mitugo yakio tuike ne gwicoka na kuri ihe no mundu gwitwo Kiengei Bishop Ben kuringana haria watuikire no hanengerwo rwaigirirwo nguvia no gituika ati no wagicenjio kiuma kirathi kia mabathi to gituika bishop no watengeririo muno tondu mitugo yaku na mitugo ya mabishop ndiratwara no na hanini na kanitha iria hihi urakiuga ni uragitongoria andu aria uratongoria umenye wa mbere coguo o aikone aroga kanitha mundu gwitwo Kiengei ni arakurora muno na njira nene muno kwira coguo ati hindi ria we uranyua njohi no hoka guthondeka video we mundu gwitwo Kiengei ati ndakarore hau gutiri undu ungiuka coguo egage kurora hau ndio coguo ekurora na ni ukorwo ukihingica andu aingi muno kanitha-ini yaku tondu ni kuri andu mokite kukumathia uthingu no horo uria ukitwaranite na kirikaniro uria kirauga na riu gacoka gatuika ati uramahunjiria uria muri mundu gwitwo Kiengei ni uraguithia mabishofu na makanitha na njira ya iguru muno no guo no hana o kihikiruire bo nyararigire mbere ya muingi atiriria Kiengei akauma kuo no kumuraga kamuraga ena power iriku ena hinya uriku ucio wa kuraga mundu atiriria ukaima no gukuraga ngakuraga Ben Gwire, this is your second chance, don't waste it. Ndakwirire riria ukauma wega-ini wa Ngai ngagwika atia no gukuraga ngakuraga. Never waste this second chance because you know where you have come from. Ndukanareke ngomo uria wanakwariria agakuheherera na tukuhoya Ngai tondu we twitikitie Ngai waku na nikio wonire kuria JCM andu mathire kanitha tondu matithiaga ni undu wa Ben mathiaga ni undu wa ki Ngai wa Ben tuturete tugite God of Abraham but we have never seen this Abraham. It is by faith. But now we have our own that has been risen. We have our own bishop that we can say, God of Bishop Ben. We say God of Moses, but we have never seen this Moses. We want to stand up and say, God of Bishop Anthony. God of Pastor Jane. God of Wanja. God of Mayor. Mutumia toyo akauma bururi wao agoka goko ta Jusufu agatuika Mayor. Praise God. Reke tuhoke Ngai ucio ndimukenu muno ningwendaga muno gukania Beni mbere yanyu tondu ndamwire akauma wega-ini wa Ngai manoga mweka atia wega wa Ngai ucio wa Kiengei tondu korwo uraigua mundu ndari na thoni akiuga wega biu tutioe Ngai ucio wa kiria wa Musa tondu tiramuona tutioe Ngai ucio wa Ibrahimu twiragirwo tutarona uguo ni kuuga atia siku ici kiri very powerful ona kondu ri hakiri wicirie muthi tekira hakiri imwe wira into practice ona kwa hakiri ciaku ni ciathamire ri kageria kuriukia mwe wite kamucemanio nyararia raiga wega biu hoyaga Ngai wa Beni kana Ngai wa Wanja tondu ni murona wa Ibrahimu ucio mutonaga ri ucio mwerirwo ri Ngai wa kwirirwo acio ni muraiga ni ahonoki kana ni a Kristo Ngai wa Musa ri na kama gweta na maritwa Ngai utonire no toika ni mari hello ugo ni kuga atia ni Ngai uriku na Kiengei Ngai ni arendete muiguire na matu nigetha mutikanerwo ati ni wanjirwo augire ticiro wao credit rumena tikomena menete Kiengei ni nyenda Kiengei ahonoke Ngai no ahonoke na muhonokerie kanitha ucio andu mahonokagia biu maume kwa ngoma atige to nginya ahuthire Freemason nigetha atuike wa gwitikirika okorwo Ngai ni atuite ni akamuhe crowd andu no ekumuhe ona atari wa Freemason Kiengei ahonoke Kiengei kwa muhonoku Kiengei ndari ahonoka ona ndie kana andu aria turio mari ukiga ni ahonoka waidi guthia gota mutugo na umite kwa idi ko ndeirwo ni kuri harihaga akiondeini arihite milioni imwe gutua pasta ni muthuri ugwitwo kiria wa ng'ombe akiriho ngi witagwo Patrick Wainaina mutwire Fred arari Harrison era mutua Bishop Kiengei ni kuri harihaga he buy his way in wabere ndari akorwo ati mundu ikarite thi akeka kiugo kia agathoma kiugo kia Ngai akana agathie theology akarikia kirathi akamurwo ni Ngai kana agacagurwo ni Ngai nundu wa uria atungatire Ngai asa